Hey. Good morning, baby top. How are you? I'm super fine, baby top. Ngai nĩako ũrathimĩte. Ngai nĩanyendete na akahe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Akanyenda rũcinĩ rwa mũthĩ. Akandũrĩria ũhonokio. Na akanjĩra atĩ no ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngakena nĩ gũkuona rũcinĩ rwa mũthĩ. Na nĩ ngakena nĩ gũkuona. Yes. Right. You're looking very, very beautiful. Thank you. You are also looking very, very mũndũ anyihĩtwo ngĩota na gĩthũngũ kũnyiha. Young. Give me the word young. Young. Tiny. Petite. One. Petite nĩ rakuhĩrĩria. Petite. Tondũ twakorwo twaria hau nja ndakwĩra ũhoro wa petite. Petite is the word I was looking for. Thank you. Yeah, and you are looking very, very petite. I thank the Lord. Yes. I can also see, what have you been taking? What is this now today? It is my Dustikebe tugeithia commander. Oh, commander. Commander, good morning. Good morning. Commander. Yaliyopita si ndwele. Commander ni ukoina? Rogama. Commander, urenda ruriko nimehesabu? Asa ororo. Ororo. Ni ruragukenia. Ni rwega muno. Negera chairman thimo. Rehe nyamu commander. Commander ine. Tuigire chaine. Na tugithie hau police hato star 708# account. Wekire kanatic account star 708#. Ucoke wekire option 1 gura tigiti. Githandũkũ kimwe kia blue green or blue. Green blue or green blue red. Yes, choose any. Hau ithandũkũ rũrĩ na 100,000 to 500,000 tukurumirerie kindu gitagwo phone call. In the meantime, Commander. Uretwa nĩ ĩracenjirie Commander. Commander. There goes your Commander. AKA Baby Shark. Yenengwe gayumenya ningenaga unonewe tondo neunje kagawe na ukanyenda ingosyawe. 1 minute more. Commander. My Maria, nyuwaga ono ku siakuhumba siothe nowe uheaga moyo naguo niwe waheire niwe ungiragia ngwe ungithengia hinya wako ndingikara. Wonderful. Thank you so much, Commander. Atiriri. Ne Commander wa andũ. Crying. Oh, Commander in crying. Commander in chief of tears. Commander in chief of tears. In Babylon. Commanders to cry right now. Niwe na rohiu. Commander in chief of crying. Kwena wako hinyereria mwananchi. Kwena wako ruma mwananchi. Kwena wako he mwananchi cai. Kwena wa maithori. Oyo ni well represented. Commander in chief of the armed tears. Good morning, Stacy. Good morning, Mommy. Ni uraida wega? Wega fio. Very good. Nagacokeria Ngai ngatho. You look very, very smart. Thank you so much. And you too. Thank you. Umuthi ni umenyire ni ugukorwo wi haha itha igima. No nginya ngari farifa uguo kidogo. Ni ndo wa 1 You ready for the show? Yes, I am. Karibu sana. Asante sana. Chukua kamera. Please, tumeshukuru. Commander in chief. Hello, behave. Danahutia. I love that. Yes. Okwenda kunywa my. Yes. You are my pineapple mint ginger. Pineapple mint. Pineapple. Yes. Mint na ginger. Ginger. Inanathi. Yes. Ginger. Yes. Na mint. Mint. Oh. Huyu ateithagia na ki? Niwe ratũma ũtuĩke petite. Ni ukorora. Wega wako ni uri bendo zicio huko kamera. Ni ngorora ndoria thiri no nũngia kĩnjokeria mĩtambo-inĩ. Ino niyo yatũma ũtuĩke petite. Aca. Ndike kũrũgũre tũngĩkwĩra ica jani. O nĩ kathabarĩ. Nĩ gathabarĩ. Nginya ũkanyiha ũũ.
Wanora nakojia. Ndiye. Wena Stacy. No no ithuĩ gatane gatũhithagia gĩtĩo. I love that. Rĩu thĩna wakwa ndĩranora kũrĩa gũtagĩrĩire. Ndĩranora makai. Na iniũrũ. Hana mũndũ wĩrĩrĩ ũnyuĩte tũkombe nĩ tũramũgia. Niĩ ndirahũthagĩra. Kabisa. Karibu sana. Good morning. Good morning. You're looking very beautiful. Thank you. Na ngũrie ĩno mint pineapple na ginger. Noyo ĩratũma wa posti mũndũ. Saki madharau. No kũria. Ũria kĩũria kĩna Ngai. Ũmũthĩ ndĩna Ngai mũingĩ mũno. Amen. Na ndĩrenda gũkwĩra a negative mind will never give you a positive life. A negative mind will never give you a positive life. Ate meciria mafuthu maragũcokia na thutha. Makuga ndiganĩtie ndĩna guoya kũhana mwĩcokio mwĩkunyo mwĩndũ na kwaga kuona ũndũ mwega. Matingĩkũhe positive, matingĩkũhe maica macio mega wĩriragĩria marĩ angĩ. Matingĩkũhe mũtũrĩre mwega. Angĩkorwo we wonaga iremithia maũndũ-inĩ mothe ndũrĩ succeed mũtũrĩre-inĩ. Mũtũrĩre waku ũkorwo wĩna iremithia. Alright? Uliza ciulizo. Ngũragia atĩrĩrĩ. Ũkĩrehe cai. Nyamũ ici ũranyua mint pepper na ginger na mananathi. Na ndokeire Roger Special. Ĩyo nĩyo. Roger Special. Nĩ njahĩ. Very spicy cina firifiri. Njahĩ. Na steamed kahũrũra. Na avocado. That was my breakfast. Etagwo Roger Special. Ikoragwo menu-inĩ ya every Thursday. Icio nĩ cia green ciothe hau. Cia Roger. Njahĩ. Njahĩ nĩ brown. Steamed nĩ ndĩramĩthondeka kahũrũra mabocua. Kahũrũra tu gagasteamwo. Gagakarangwo na gĩtũngũrũ tu na avocado. Na ikorobia. Na ikorobia. Indo tũtũraga nacio gũkũ nja. Nĩcio ciragũtua petit. Ndari manoria ngui na handũ ha we onore ũratuĩka petit. Kaithe tũrĩaga atĩa. Very good. Maragũtua petit na kwĩna mararĩa makahana lollipop. Lollipop nĩ kuga atĩa? Lollipop rĩ ũkoraga mũndũ nĩ mũnene na igũrũ. Kai. Pero rũgũ lollipop ĩko yana. Is cheeky. Kwenda hana. Ongerea makorobia mũno nĩguo managia mũndũ. Ta lollipop. Ũkandora igũrũ. Arabu. Na thĩ. Hana ĩmwe. Kaba wewe moyo. Biblia yugaga. Hell is waiting for you. A negative mind will never give you a positive life. Never ever. Ngũragia atĩrĩrĩ nyamũ icio ũranyua rĩ nĩcio ciatũma taru ndona wekĩra ndibul ena birthday. Happy birthday. Rada mweta maestro. Yes, maestro dinashikanisha. Yes. And happy birthday to DJ Dibul. Capricorn Totos. Yes. Happiest birthday. Kumugatheka post yoguo. Dibul. In 47 minutes. The one loading is now Karango. Then me. We started with the Jackie Wareire. Then Mansaimo. Yes. And everybody who is celebrating their birthdays today. Mena DJ Dibo wa Team Shanjamoka. Happiest birthday. Right. Happy birthday. In 47 minutes. I do analyze it. I analyze. Stock alert. Let us talk alert. Kemenyithia. In 47 minutes. Yes. 47. No, wekereta gatane rũcinĩ. You mana 8K. Likes. 1K comment. Ndoria atĩrĩrĩ. Kaĩ andũ matakomaga. Kotana rĩcirĩ yaku na nĩndagũpostire. Yakwa ndiahatire kũrora. Anga nĩngwambia o DJ. O trend. Nĩ favor ya Ngai. Yeah. Na ngagĩcokeria Ngai ngatho. Nĩ favor. Nĩ favor. Icio rĩ nĩ favor. Na gwake matirathiĩ ũguo. Yani marakenerera kũmwĩra happy birthday kwene. Kirokera. Atigana mwana. Arekera gwake makahĩtũka. Kũmwĩrĩra kwene. Ũrawekera gwaku magakũhĩtũka gwaku. Marenda atĩa? Kwene. Kwao.
Taura ingekira cai gwakwa matagĩũkaga. Manda gũthi kwa baby top. Mamwĩrĩre megwaku. Na mamutire makĩmũtagi. Yani tagi iria aratagwo gwaku. Nguma no gũcikũrĩ Ngai. Nĩ nyingĩ gũkĩra comments iria we amũkĩra gwake. No gũcikũrĩ Ngai. Nguma no gũcikũrĩ Ngai. Let the Lord lead the way. Lead my way. Lord, lead my way. Imagine. Oh yes. Kinya thutha wake wa kiria. Mathira nauncire kiria. Mena rio. By the way, nĩ twaroragĩra haha twĩna Mansaimo. Tukirora twĩna Mansaimo rĩ, agaconoka ndarenda tuone makĩmumunyana. Na nĩwe wĩkĩrire. Rĩu niĩ nyonete haha gĩthigitha rĩ, ngaringaringa Mansaimo. Kamwako nĩ ũramenyete kwĩna kamwako. Gaka nĩ kũgitwo karagitwo mũnene. Rĩu Mansaimo kahera. Rĩu ngĩmwĩka ũguo rĩu gũkũ nĩ ũguo tũtiraria mũno. Agĩka pau. Acha nĩ kuona. Muone inje. Especially by ukago kisa na double blessings. Double blessing. Negete oreke nguire. Nĩ he mũndũ ũrĩa tigĩrĩte. Tigo mũtigira passe kuhe mũndũ gĩtĩo. Tondũ he mũndũ ũrĩa ũtangĩenda one. Ona to hiki-inĩ rĩ, you may now kiss the bride. Aciari meko. He ũndũ ũroraga kona mathainĩ rweho. Tiate tauni ndagetigagira biũ kũhikanĩria gĩcagi. Rĩu kona atĩ ndathi thingira wakwa. Mũthenya. Andũ ndingetekera. Na mami wanyua mũgũnda. Nĩoĩ nĩtũrahikanirie. No da imagine atĩ rĩu ndingĩhota anyina wakagwanja akĩikare nĩkĩo tuokire Nairobi rĩu rĩ o mũndũ nĩ arĩ mũndũ ũrĩa aya gĩtĩo rĩu no korwo Ndiburu rĩ wĩna Mansaimo rĩ nĩ amũtambũraga. Oh, thank you. Tarũ nani personally rĩ tiga last year rĩu itanacenjia njuĩke mũndũ mwega rĩrĩa twaumĩte Moro no nani ndarĩ na mũndũ ndĩratigagĩra kũrehe harĩwe tete ndĩragwĩtigĩra atĩ nĩ ũkũhũra no hena gatĩo kĩho afu heri tho wikagia mundu ria disapproval niki gaka karaiga true commander niki aigora mwena bara as ona ginyawe ona ti bara niguo gukoragwo haya ni undu wa tatuhe horo tutiga na horo twira tori horo wa disapproval asa no na riu ni wa understand horo ria wa 31st gwikatia fafanua mabeste gwikatia andu aria wahithite na kuria thutha tikuhitha otinde akiumera na kororia ai na andu atenda kurehe mbere yaku ni ndatharire nao ngaingia ngingo ikara thita ngamuria anyu kai mataroka ona gĩtĩndire ndagĩikarĩrwo nĩ mwaura kamũra haha hena andũ marareho nĩ tĩndi asa rĩu nona mũndũ ũrĩa ũhete gĩtĩo biũ ndũmuonagia maũndũ ta macio o tondũ nĩ ũkũmuonia mahingĩ rĩu no ũke ũnyonie rĩmwe rĩu ngakwendia official ona tagĩtorera athiaga kũmera atĩrĩrĩ maitũguo arũme kana atumia 1 million rĩu hatirĩ bata haya okay athia arataka mamwĩraga atĩrĩ tupeleke tusalimia mso akauga wakĩritho itakuwa ngumu kidogo tupeleke haki hapo tumsalimie wakĩritho esai leta we no gũkũ utangĩenda kuone tikunyona yani mũndũ ũcio whatever you say go translate ũguo yani mũndũ ũcio rĩu tuge nĩ woka na mũndũ gateo kau kau o eterere ũrĩa ũkanjĩkĩra gĩcũhĩ to nĩ ngeka ũhiki mũnene mũno ndũngĩkiss the bride eho go kiss no kiss mĩaka yakwa nĩ ĩtĩkĩrĩtie rĩu ona harĩa ingĩonera mũthuri na harĩa ngahingĩra nĩ njĩkĩrĩtio nĩ mĩaka ũrĩa ũtangĩrehe nginya rĩrĩa wĩ cua ũrĩa ũgweterera rĩu ngamũtwarĩra Father Mũrira gũkũ kameme kameme nginya ngatwarĩra Father Mũrira wĩ cua igana kwa igana igana kwa igana rĩu nĩguo watwara no thaa ici ndũngĩthi kĩritho agojikuretwo ĩcĩitho wa aide Ngai nĩ akwanĩrĩra mũndũ ũcio eho tikwanĩrĩra kaundu kau kĩagoka kanitha makaheo harĩa mbere mena na Wangũnjiri acieri andirikania rĩrĩ mũndũ areire Ngai mũndũ tene
kando yari base yake ngai aithe madam ucio twi hau no menye ode ndawira ngai na Wangũnjiri Bishop Ben na Evangelist Wangũnjiri acio ri ngamatwarira haria kanitha na of course Roger no oiga guko kameme ngeti ati niki no meitu ta ithuĩ meitu no gukabana man saimo acio no mukoro tari no mukora kagoni top etawo umati etawo kamati ya ukora wagwa acio ni vetting team strong and they are not really they are magacemania rijuice 2 days before the wedding no hatire geithio na Stacy you know like koka ni undu wa chai yo mweciana no Wangũnjiri Bishop Ben na gathaiani ano gatonye no gangster gatonye katari gangster nyari ni my brother a brother tikwega in fact ta make serious joka de bora nyari ta makani ni serious ona wamba kumrehe serious wamba kumrehe otekuga eheroka muri wa muona atia ondo ta kenyita akajira munene twirui na mere no Wangũnjiri ni meterere onaga posti ati jikare di kiria tila load test is after marriage. Yes. So it's that, and we believe in God. Yes. Let a chai. Ne idharia shai na tea master. Okireherwo ne KE. Ne idharia shai. Ne idharia shai na tea master. Okireherwo ne birthday boy. DJ The Bull. AKA father in waiting. Yeah, DJ The Bull in the K. Mr. Vigida. All the DJs listen to DJ The Bull. Actually, all the DJs. Yes. All the DJs listen to DJ The Bull. Marekagia kumix makamuthikiririe. Kabisa. Tuthikire mwekwe mwethini wa chai kwa mkutasari. Kaisari vile ananyonya pesa yenyu. Mnyo. Morara Kebaso. Kufuatwa unyo na Kaisari mwenyewe. Tukiingia moja kwa moja hadi ndani ya chai. Kaisari kanogeda taxpayer gatheti tax collector. Yes. Neonanetia KRA. Oria maranyonya besa cia muingi. Cia taxpayer. Cia taxpayer. Tax collector ri. Correctari. Ananyonya. Ore rubesa ici rathi gunyonywo. Ore iratumirwo. Reka tuigire mwe ore besa ici cigaitwo. Anafanya nini? 55 million. Ni chai ya ofisi. 55 million zimewekwa sababu ya chai ya ofisi peke yake. 3 million ni ya kununua maziwa ya long life. 3 million ni ya kununua maziwa long life ile ambayo inakaa 60 days. Na kama hiyo haitoshi, 2 million ni ya sukari. Si umeona kuna 55 million ya chai, kuna 3 million ya maziwa. Chai tutakunywa ndufia. Kuna 2 million ya sukari. Kidogo kuna 14 million ya directors air tickets. 8 million ya kusimamia travel expenses. On top of the ticket. Yes. Na kuzidisha zaidi 83.5 million ni pesa ya kununua airtime. Ndio watupigie. 83.5 million ni pesa ya airtime ya kupigia kila Mkenya. Mkenya tuko wangapi? 50 million. Kwa hivyo unatumia milioni 2. Na umehesabu mpaka watoto. Kama hujapokea simu kutoka kwa mbunge wako. Tax kutoka kwa KRA. Yes. Hii pesa wametenga ya kupatia wakubwa sasa wa serikali. Then kuna 13.6 million. Guy. Hii ni drinking water. Maima super. Mineral. Nikirona mena gothi nyoroku guo.
13.6 million for drinking water. Na guthukio horo makiria. Kwageria. Ile iratura andu. Besa iratura andu pio. Ne ici cia airtime. 83.5 million for airtime. This money has been shirogotetwo. Besa icio othe ungionganiria. Shirogotetwo kuma kwi murihi wa igoti. Sikana yoke KRA. Etiguo. Nayo riu igathie ko. Kagora long life. Retigathuke. Watikiguru na iria presi. Tondu iria presi ni rigugiuka ona ko ne milioni 1. Hey, okay. Now, moving on to other stories, Morara Kebaso. Sisi wote tumjua kwa kazi mzuri amekuwa akifanya ya kukriticize serikali. Sasa ya kuikosoa na kuionyesha mahali haiendi mzuri. Na hata juzi alikuwa na harambee ya kununua gari ndio aweze kuingia mitaani kuelimisha Wakenya zaidi. Lakini kidogo jangiri dosi mkipenda vinyonya. Kinyonya wenyewe wamemgeuka. Ukipenda zaidi wanajiita KRA. Hawa ni wanoma. Hawa wanajua mahali pa kukushika na kukugonga. Baada ya kukunywa long life, baada ya kukunywa maziwa ya long life na kuweka simu credit, yes, na maji, wamegeuka sasa. Wamekuwa kenyonyo. Wakegeuka wakakuwa kenyonyo. Cheki maneno. Wakaanza kutoa masikio mrefu. Mkono wake kuwa mrefu. Wakaanza kurudi nyuma wakimfuata Morara Kebaso. Wanasema nini? Kumbuka hawa hawana mchezo. Hawa wanaweza fanya ufirisike firifiri. Uise ding ding ding. Wamemkamata kwa kona. Wanasema nini? Hajalipa deni ya KRA ya 186 million. Kakangu majonzi. Hapana, mpeni Kaisari aliyo yake. Ndio wanamwambia sasa. Lakini Kebaso mwenyewe anajitetea. Kala ni uratetia thirikari. Kala ndora metetia. No nginyorehe Kaisari. Haune vi. Igoti no nginyarire huo. Nitoko ndiru na iria yao. No nginyokire igoti. Na kiaka igate ya kinyonyo. Sasa yeye na sasa mwenyewe sasa Kimonda ukipenda Morara Kebaso. Kimonda kwa kona. Anasema nini? Anasema mimi hii biashara mnasema sina. Tulikuwa tumeanzisha tukiwa utotoni na vijana tukiwa university. Gani? Tulikuwa tunataka kazi ya kuzalishana, ya kuzalisha umbwa. Sherida ni agui. Meda yako higura wira sherida ni agui. Makenda ya tangoni. Alafu nafikiri tulikosa capital. Uwatia kutangerio. Uno ila mafuriza account kana mafurizi guicio. Na ndari nacio. Uno ruga guire. Ndahotire kuiga. Ni magire capital. Oguo ri KRA tia kumutangeria. Guida igire ona magithie gwake. Matige kora kinya handu cieteithitie. Torugeitha.